Kuringana na riboti ya muthia ya kamiti ĩno ya mwanya na ĩrĩa rĩu ĩnengeretwo mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto, kamiti ĩno yendekithĩtie Irene Masit abutwo wĩra. Riboti ĩno yugite thutha wa gũthũrima wuira ũrĩa watemanirio wa kwagarara gatiba na ũhagũku wa migendere ya kamicina Massit, kamiti ĩno nĩ iganĩire nĩ ũkinyanĩirie ikĩro cia kĩwatho. Riboti ĩno nĩ ongereire kuga ta mũtongoria wa bũrũri na kamanda wa mbirarũ ciothe cia bũrũri tũrakwendekithĩria ũbute wĩra Massit ta kamishina wa IEBC. Investigations have satisfied the tribunal that the allegations of serious violation of the Constitution and other laws and gross misconduct have been proved to the required standard to qualify our recommendation for the removal from office of Commissioner Irene Masit. Kamishina Massit ni ũmwe wa makamishina na arĩa maregania na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa president tarĩki 15 mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku, makiuga matiakuruhanirio kũharĩrĩria maumĩrĩra macio. Ona kũrĩ ũguo uga wa makamishina nĩ wagĩirwo kĩene nĩ igoti ikaru hĩndĩ ya cira wa gĩthurano kĩa president. Ũrĩa warĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ Juliana Cherera na makamishina Francis Wanderi na Justus Nyang'aya mario nao mathuthurio nĩ kamiti ĩno no magĩtiga wĩra mbere ya kamiti ĩno yambĩrĩirie wĩra wayo. Extra constitutional considerations, persuasions and other issues undermine the spirit, the letter, and the whole constitutional framework of a country. Massit niwe tu ratigarĩte ta commissioner wa IEBC kuona mũikarĩri gĩtĩ wa Chebukati na makamishina Boya Moru na Professor Abdi Gulie nĩ marĩkire itĩna rĩao rĩa mĩaka 6 o mũndũ. Kuringana na wĩra ũrĩa watemanirio nĩ Chebukati na Aruna Kerĩ, makamishina aya na mendaga gũcenjia maumĩrĩra nĩguo kũnengera Raila Odinga ũhotani kana gĩthurano gĩcokerwo ta ũrĩa mendekithĩirio nĩ arũgamĩrĩri a kanjũ ya ũgitĩri. Congratulations for discharging that responsibility, and it sets a new standard for public officers who serve either in constitutional offices or other offices, that we are all subject to the Constitution, and that none of us is above or above the law. Mendekithia maya ma Muchelule mokite oriri ngwatanĩro ya Azimio ethiĩte na mbere gũthing'ĩrĩria thirikari ĩhingũre mĩtambo ya IEBC ĩrĩa yahũthĩkire hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kwaga ũguo mambĩke mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu Massit arĩ na ihinda rĩa thikũ 14 gũthiĩ igoti-inĩ angĩkorwo ndekũiganĩra na maumĩrĩra ma riboti ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.